Nĩ ngatho ũmũthĩ nĩ itũra rĩngĩ rĩerũ tũrĩ itũra rĩa Kamũyũ gũkũ arĩ Mĩrangi-inĩ kaũntĩ ya Nyandarua, tũkorwo tũkĩigua hihi aikari a gũkũ moĩ rĩtwa rĩrĩ rĩaumanire nakũ kana itũra rĩrĩ rĩetirwo Kamũyũ nĩkĩ? Karibu sana mzee, gũkũ gwetirwo Kamũyũ nĩkĩ hihi? Itũra rĩrĩ rĩetirwo Kamũyũ nĩ kũringana na hĩndĩ ya thũngũ, andũ arĩa maumĩte kũrĩa hĩndĩ ya mbara moka gũkũ maumĩte kũrĩa itũra rĩetagwo Kamũyũ mwena wa Mũrang'a, na nĩkĩo moka gũkũ nĩo matuire ota kũrĩa mararĩ, nĩkĩo itũra rĩatũmire rĩtwo Kamũyũ. Thank you. Thank you mzee, tũrona gũkũ ũrĩmi ti mũru, hihi mũrĩmaga kĩ gũkũ kana itũra rĩrĩ rĩũĩkaine na ũrĩmi wa kĩ? Itũra rĩrĩ rĩũĩkaine na ũrĩmi wa waru, indo ta nyeni, thũkũma, mboga na indo ta ng'ombe kana mbũri. Thengiũ. Nĩ thoko mũtwaraga kũ indo ici? Thoko rĩngĩ nĩ akurima nĩ magaga gũtwara indo? Thoko irio cia gũkũ tũtwaraga nĩ igĩragwo gũkũ nĩ ngari igatwarwo mĩena ya Naikuru kana Nairobi kana mwena wa Nyĩrĩ. Thengiũ. Mzee, hihi tũrigĩrĩrie nawe tũtarĩrie, o itũra rĩtiaga thĩna wa rĩũĩkaine naruo, gũkũ thĩna ũrĩa ũĩkaine matũra-inĩ nĩ ũrĩkũ? Gũkũ thĩna ũkoragwo gũkũ nĩ thĩna wa mĩrĩmĩre, tũkoragwo twĩna thĩna nĩ ũndũ wa bataraitha, tũtionaga bataraitha. Wa kerĩ, gũkũ tũhũthagĩra okorwo nĩ ũhoro wa ndawa cia gũkĩrĩma, ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũrĩmire waru icio nĩ cirĩhĩire nĩ mbaa, nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno gũkũ ma ũrĩmi. Nĩ ngatho. O ta ũguo wakĩigua rĩtwa Kamũyũ rĩrĩ na kĩhumo kĩarĩo kuma kũrĩa Mũrang'a, na rũciũ ningĩ tũkorwo tũkĩerekera itũra rĩngĩ, ngwĩciria tũgagĩkorwo kũrĩa mwena wa Kĩnangobu tũgĩkorwo tũkĩmenya itũra rĩna rĩaheirwo rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa kĩ. Gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Kamũyũ Mĩrangi-inĩ Ol Kalou kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.